Mary Wairimu uri ni chifu wa location ya Gikingi na munini wake uri urugamirire sub location ya Riverside mauma icera-ini riao ria kurororera guikaire mathiko-inĩ macio riria mahobaniirie anyui acio a njohi. Twi mathiko-inĩ twaigua ni hagia na ngahiha gatagate ga chifu na assistant wake iguru ria andu mekwiragwo matikanywe njohi no makiuga no nginya makinywe njohi tondu me bururi wao na kuria guothe mangithi guti mundu ngikimoria kiuria. Riu ni twaigua twarakara muno ni undu agikorwo muruti wa wira wa thirikari no ahurwo tukakirigwo no wina ugitiri agikorwo muruti uria wihokeirwo ugitiri no akorwo akihurwo kiwango kiu. Maugite thutha wa kumoria gitumi gia gwika uguo niguo matharikirwo ni anake acio ona gutuika gutiri ugunarire uru. Ithuĩ matia gũkũ na matingĩtigĩra kũrio matingĩenda kũrio ciũria ta icio makĩmoria maumĩte kwa mauga nĩ ageni gũkũ na koguo no nginya meke ũrĩa mangĩenda. So on that note nĩrĩo mwanake mũkĩrire na nyita angũithia nginya thaa yakwa tutha macicio magwa. Koguo kĩrĩa nyonire rĩrĩa nyonire nĩ mamũrunda thĩ na niĩ ngĩire na hinya wa gũthiĩ kũmũteithũra tondũ nĩ nyonire nĩ mekũmũita tondũ mekũmũnyitĩte ngingo. Mahonokirio nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa megwĩkinyĩtie mathiko-inĩ macio thutha wa kũigua njũkanĩrĩro nao maabitha arĩa mekũigaga ũgitĩri igongona-inĩ rĩu mahanyũka na mahota kũnyita mũndũrũme ũmwe na mamũguthũkia ceceni-inĩ ya borithi ya Oljororok. Tondũ maybe tũtikiuma na uniform na makĩona mũtumia na mona muthuri mona ta turi kiwango kimwe. Gukiri uguo macibu ya nimamenereirie giko kiu makiuga ni kihati undu ta ucio no uhanike igongona-ini ria mathiko. Ucio ni ututhinirie ni kuona ati andu amokire marauga maumite o kuria moimite makauga ati moimite mwena wa Kirinyaga na mukite kuomboreca na kasini yao no undu uria kuriri megukite kunywa njohi. Koguo undu ucio ni ukinyire na wakinya mwisho. Ni mathingatite muingi gwithemana na ciiko ta ici o undu umwe no nyi wa njohi makiuga ni mugaru wa watho kunywa njohi mathaa maria matari metikirie. Reke tugerie kuonia ciana ici tuhoro wa njohi tondu njohi ndiakaga na nditeithagia na nikio rona nginya kuri na occasion teno eri na kiha muno ona ria mundu ari na thina muingi muno akuirwo nginya ni mutumia wake mundu ucio ngikeno giake ni guka kunywira njohi thiini wa occasion. Maabitha acio ni marikitie kwandikithia ndumiriri ya borithi ceceni-inĩ ya Njororoko guku uthuthurio kiambikwo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.